Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa ũtungata wa ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma Ngũka na Gathigiri Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, aikari magĩthũrimwo mathĩna ma maitho na gũcoka kũheo ndawa, ũtungata ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũndũ wa wendi mwega mĩrĩma ingĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na kũringana na aikari arĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ, gĩcunjĩ kĩnene kĩao makoretwo na thĩna wa maitho kwa ihinda iraya, na matihotete kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani ũkinyanĩire. Na nĩ ndatuĩka ũmwe wa gũteithĩka na njĩra ĩmwe nene mũno. Makĩria nĩ tondũ thutha wa kũrorwo nĩ mandagĩtarĩ na kũhĩtũkĩra ikĩro nyingĩ, ndagĩtarĩ mũthũngũ nĩ anyona ndĩna thĩna wa ũngĩbatara kũhũthĩra mĩwani ĩrĩa ndagĩka ĩno ndĩnayo mĩwani ĩyo, na nĩ ndaigua ndĩna gĩkeno kĩmwe kĩa mwanya mũno. Tũikarĩte mũno mĩaka mĩingĩ, tae makwa mena mĩaka mĩingĩ mũno, matũraga na rĩu nĩ ndona nĩ mekũgũra tondũ ndambia kinya mawani na ndarutire kwandĩkĩrwo mawani ũtena ndaremirwo nĩ kũgũra, rĩu ndĩrona ta mekũgũra tondũ ndambia mĩwani na ndambia ndawa. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ, aikari marathũrimwo na macini, na thĩna woneka makaheo macicio ma kũmateithĩrĩria kuona wega, na arĩa marĩ na njereri magathĩnjwo, kũrĩa matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ wa mĩrĩma ingĩ. Andũ arĩa mena thĩna wa maitho, arĩa mena thĩna wa macicio nĩ maraveo macicio, arĩa maranindi gũturitwo nĩ maraturitwo, na andũ arĩa maranindi kũthĩnjwo maitho nĩ mekũrĩhĩrwo kũthĩnjwo maitho, marandĩkĩrwo prescription, magatũmwo mathibitarĩ mwanya mwanya, makathiĩ makarĩhĩrwo nĩketha mathondeko. Kũringana na maingĩ, maya akinyanĩirie hamwe na arigitani kuma bũrũri-inĩ wa Spain, thutha wao kuona ũrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũratangĩka kuma na thĩna wa maitho, rĩu akĩranĩra kũheanaga ũtungata ũyũ mahinda kwa mahinda. Na nĩkĩo ũkuona ndetire mandagĩtarĩ kuma Spain nĩketha moke marore andũ maitũ, nokorwo kwĩ mũndũ evakuve kũra maitho kana kwĩ mũndũ ena kathĩna ka maitho gĩkĩ atĩ gatatuo gatenathiĩ kũmũtuĩkĩra mũrigo kana gatenathiĩ gatuĩke rĩu nĩ akora maitho. Mandũ arĩa mekuoneka mena mathĩna tũngĩhota kũmanĩnja ta facility level na kũhĩtũkĩra mheshimiwa nĩ marabota tũkamatũma kũndũ kũngĩ nĩgetha magathi na mbere na gũthondekwo. Koguo it's a good initiative na ĩrĩa tũrakenera mũthenya wa ũmũthĩ. Kũringana na arigitani a gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga na nja wa bũrũri, namba nene ya mũingĩ nĩ ũng'athagia gwĩkinya thibitarĩ-inĩ nĩguo gũrorwo maitho, na ũguo thĩna ũyũ ũgatamba makĩria, rĩu makĩũria gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda, ndeto ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ mĩrĩma ingĩ. No nyende kũmera meyumagĩrie makathiĩ gũcekwo matambĩte kũrwara mũno, nĩyo ĩtagwo preventive health care. We are going to host a program next week in Bagati Hospital in Nairobi, and we are welcome to bring all the cataract patients that we find here there to Nairobi. Koguo reke njĩre andũ na mũingĩ ndĩwĩre mahinda marĩa twagĩa initiative kana kamputa ĩno ya maitho matigatĩke kaũndũ kau nĩ itherũ, tondũ hau nĩho mũndũ ateithĩkagĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.